okorwo mundu ni muritu muno ni hakorwo na andu eri hihi we no ukorwo no uhote gukorwo na mundu umwe exrogi nuria mariteithanagia nao no uyu nurse kana okorwo mutiku afford ri no mutwite tumutrainire andu aria me mucie niguo kio thie na ki ethie na mbere na kindu kiria gia bata muno records ni kindu kimwe gia bata muno dawa ri iria araheirwo thibitari ri riria aracokire aracoka review ri ni arehereirio dawa imwe kana murathire na mbere iria cireherio no muranyua hau niho thina uria ukagira na riu yo self medication na self treatment ugoka ukauga ndaheagwo dawa fulani nicio urathi na mbere nacio hihi wahetwo for a period of 3 weeks kana 2 weeks niguo iguteithie nawe ni wathie na mbere ni wanjia kugwithia mathina mangĩ okay ndamenyithio mathaa maitũ ni mathira tukirikiriria ri ugukorwo ho kana availability kuonekanu wa motungata maya guku bururi-ini uhana atia kana no este wiki ni gukoragwo na andu aingi no ekenjarie hakwa ni nginyagira families kuringana na wito wao na ni ngoretwo ngithie families nyingi ona ta thaa ici nguma guku ni ngutengera kundu kuona murwaru na most of arwaru aria tuonaga tumuonagira mucie na ni gukoragwo gwi kindu kiega muno ngenaga ndona murwaru ni araumire thibitari ahano na ni anjia ku improve riu mundu angienda kunyonari no unyone on my social handles on TikTok nditaga Esther Health Coach na on Facebook nditaga Esther Kimiri kana Esther Health Coach into Blacket and namba yakwa ya thimu ni njagirwo ni kuheana social media ni ina icio nicio andu ni marahimbiria motungata na ni monaga ukaigwa ginya andu ni makena muno meka atia maheo service iyo na ti undu umwe tu ndanika ginya emotionally riria ginya family cia tiwo ni mundu wao ri ni tuthia ginya kumahe emotional support ginya muthenya ucio wa mathiko thank you muno ni undu wa gwitikira guka na ningi ni undu wa kwirutira gunyita itemi ri umenye andu oguo mahinda ni magaga kana ingi gakorwo iri very critical na monda kunyita mundu munyiti uria gutagiriire muthuki handu wa kwagagirithia ni undu wa gwitikira guthinga ithenya riu thank you very much thank you so much mwiroreri mwende tukunyitaniire na Esther